Nĩ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki gĩa Kĩamũirũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbuaigũrũ na mũrune wa Naikuru morĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma kũrĩha thirĩ ũrĩa president wa hau kabere Uhuru Kenyatta eranĩire wa kuga egwathana mĩaka 10 nake ũrĩa warĩ mũnini wake president wa ihinda rĩrĩ William Ruto atongorie mĩaka 10. President Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe nĩ atwĩrire akihoya Ruto kura, akera Ruto nisaidie yangu 10 alafu yako 10. Nĩmwaiguire? Augire yangu 10 alafu ya Ruto. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa mũmbunge wa Nyĩrĩ Rahab Mũka gũthurwo ta president wa bunge ya Africa, atongoria aya maugĩte angĩkorwo kũrĩ na andũ mainamĩtie ngoro nĩ mũrutĩre wĩra wa president William Ruto mamuohere nĩguo magĩthiĩ irebe-inĩ matikanehĩngĩce kuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ruto nĩ wĩhotanĩire. Arĩa maraigua ta mataiganĩire, ta ngoro cianyu itaiganĩire, niĩ ta mũmbi nderutĩra kuga poleni sana. Ndetiguo nĩguo no ũrĩa mũnene tondũ erutanĩirie gũtũrutĩra wĩra rĩ tũtikĩmũ embrace tu tũtige gũkorwo na ũru mũingĩ. No ngoro nĩ ciahorerire, ngoro ti nditũ nĩmo nĩ twahorerire. Tushikilie serikali, tuletewe maendeleo, tushikilie president wetu William Samoei Ruto. Githe mũtuona nĩ amũririkana kone ndĩramũhũraga rĩ nĩ angĩanengera kanyamu. Hamwe na ũguo atongoria aya makiuga maumĩrĩra ma ithurano mangĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha mũingĩ ũrĩa ũrutagĩra wĩra nja wa itoka cia Mount Kenya na umĩte kĩrĩma-inĩ nĩguo ũkoragwo na thĩna kuona wagagagio na mawĩra mao magathũkangio. Twĩ kũrĩa rũgũrũ rĩ twendaga tũgaikara wega na arĩa angĩ twĩ nao tondũ gwathũka nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa tuonaga thĩna. Kana mũkwenda gũthũka ciana cianyu ningĩ icoke mĩciĩ? Nimewaambia tuko na ndugu zenu wengi wanafanya biashara kule pwani. Mukileta siasa ya ukabila, what will happen to the brothers and sisters wale wako pwani? Tutigwetekera kwehera thirikari-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrutĩrwo wĩra tondũ ithuĩ twathurire thirikari. Ndĩrenda kũmwĩra tũrĩ na mũhecimiwa wa Mũmbi, twĩna senator mũhecimiwa wa Nyĩrĩ, tũikarĩte thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũhote kũrehe indo iria andũ a Nyĩrĩ marenda. Atongoria arĩa mauma kuo makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria ũteti na ũtongoria wa thayũ ũrũmwe na waragania kuona bũrũri ũyũ ndũngĩtongorio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Nĩ tũrahoya atongoria othe a Mount Kenya mwahingũra kanua mũkarathimithagia ciana ici ciĩ gũkũ na andũ aya me gũkũ mũtikamarumage tondũ the power of life and death is in the tongue. Tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rwa kũrathima, tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rwa gwaka, tũkwenda kũigua rũrĩmĩ rũrauga nĩ tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha. Ithuĩ tũrĩ atongoria na twĩna maitho nĩ tũrona na twĩna matũ na nĩ tũraigua. Andũ aitũ rekei tũrutĩrwo wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.